Kilomita ta 15 ũguo kuma Keno barabara-inĩ ya gũthiĩ Murang'a taũni nĩho harĩ macemanĩrio ma barabara ya gũthiĩ mwena wa Kangarĩ kaũntĩ ya Murang'a na haha hoĩkaine ta Kaharatĩ. Itũra rĩrĩ rĩronekana kwaga mĩtũkĩ mĩingĩ mĩhang'o-inĩ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũkũ amu ona ngari cia ũkui wa mũingĩ haha cironekana kwaga kũhĩkana na ithaa ta ũrĩa arĩ mũtugo barabara-inĩ nyingĩ. No hihi ũrĩa aingĩ matoĩ nĩ atĩ Kaharatĩ nĩho kĩambĩrĩria gĩa thiri nyingĩ cia maũndũ matiganĩte megiĩ ngari cia ũkui marĩa makoretwo makĩhanĩka barabara-inĩ ĩno ya gũthiĩ Kangarĩ na marĩa kwa ihinda rĩraya makoretwo matekwario cararũkũ. Andũ marigagwo mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ Kenya ng'ima gũtirĩ handũ hangĩ barabara ĩ thĩna ũmwe tiga ya Kĩgumo Kaharatĩ gũthiĩ Kangarĩ. Athii barabara-inĩ ĩno matiũĩ sacco ĩngĩ ya ũkui o tiga ya Kĩgumo Traveller Sacco ĩrĩa noyo ĩkoretwo ĩgĩthamaka gũkũ kwa ihinda rĩtanyihĩre mĩaka 9 rĩu, na thĩinĩ wa ũthuthuria mũrikĩru ũrĩa Kameme TV ĩtabanĩtie mwena ũyũ, tũkamenyithio atĩ kĩhumo kĩa ndeto ĩno nĩ gũkorwo kũrĩ na nyanake cia gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ watho iria cikoretwo cikĩnyitanĩra na ene ngari cia Kĩgumo Tea Sacco oro ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a sacco ĩno na makagirĩrĩria sacco ingĩ kũhũra biacara gũkũ. Makontrolagwo nĩ ene ngari, ene ngari acio, ene sacco rĩu, ene ngari icio nĩo mamaheaga mĩcara. Nĩwaigua ĩ? Na nĩ njiguĩte nginya mũndũ akĩnegenia akĩũria wagire kũneana mbeca nĩ ciaku. Ngari nĩ yakwa, mbeca nĩ ciakwa, wetio mbeca neana. Koguo nĩo mamaigĩte. Ona ũngĩũka na ngari kũu we wĩ private ũite andũ ũkoma Kangarĩ kana wĩna kũu Kĩgumo, ũharũke ndũgakue mũthii barabara ĩyo. Ona ũgĩcoka kuma wĩra wambate direct ũthiĩ ũkue athii aku ũcoke ũcoke. No ndũgakue mũndũ barabara ĩyo. Na ngari ya Kĩgumo yathiĩ kũndũ kũngĩ yaita andũ yambagia gũkua andũ ĩharũkĩte ĩharũkĩte ĩkuĩte andũ. For example ĩngĩthiĩ kũndũ ta Kandara ĩite andũ Kandara ĩtue gũthiĩ Thĩka ĩkore andũ hau stage ĩmakue ĩharũkĩte. No ya Kandara ĩngĩũka gũkũ Kĩgumo. No kũringithania na barabara ya Keno gũthiĩ Murang'a, kũrĩ na ngũrani nene amu barabara ĩno ĩrĩ na sacco citanyihĩire inyanya iria tũrona arĩ nĩ hamwe na Murang'a Shuttle Services, MTN, Nok, Namuga, Namu, Kĩgumo Travelers na Mũkika na Thika Road Sacco. Mwĩroreri wa Kameme TV, haha tũrũgamĩte nĩ macamanĩrio-inĩ ma barabara ya kuma Kangĩma gũthiĩ nginya Gacarage ĩrĩa makĩria yũĩkaine ta Nyoka Nyoka Road, ĩgacoka ĩkanyitana na ĩrĩa yumĩte Kangarĩ ĩgathiĩ Gabati oro ũguo nginya Thĩka. Na haha tũkamenyithio atĩ nĩho mũthia wa ngari cia imwe cia thothaitĩ gũkinya o tigagia thothaitĩ ya Kĩgumo Tea Sacco. Maugaga atĩ wathiĩ kũndũ kũngĩ ngari nĩ nyingĩ barabara, kwĩna sacco maita merĩ. In fact ũgĩthiĩ ta kũndũ gwĩtagwo NTK kana KST, kũu kwĩ ngari maita merĩ na no ithũkũmaga. No matiendaga ũguo, mendaga management ya Kĩgumo sacco, mbeca cia service cingĩre mbeca biũ nyingĩ cia biacara sacco-inĩ. Ona he ngari imwe ciatuĩkĩte nĩ cikwĩgayania cikorwo ciĩ mwena wa opposition, matũmĩrire anake acio makĩmahe mbeca. Cikĩrwo okorwo rũciũ ndũkaingĩra sacco-inĩ ya Kĩgumo weherie ngari. Ona andũ aingĩ magũraga ngari magatwara kũndũ kũngĩ tondũ gũkũ gwĩ thĩna ũmwe, wagũra ngari rĩngĩ mbeca iria ũretio ndũrĩ na mbeca cia kĩ, cia kũingĩra sacco-inĩ na kũrĩha anake aya. Koguo marĩhagio ũrĩa marenda tondũ sacco nĩ yao, bara nĩ ta yao marĩ ika. Mateta marĩa makoretwo makĩrekererio nĩ amwe a anyiti itemi mwena ũyũ mararuta mbica ya ũkombo mũnene ũrĩa ũgũmĩire sekta ya ũkui barabara-inĩ ĩno, na ũhoro ũrĩa tũhotete kũmenya nĩ atĩ o ngari nyandĩkithie sacco-inĩ ĩno no nginya ĩrĩhe ciringi 200 kũrĩ nyanake icio oro mũthenya, na sacco ĩno tũkamenyithio ĩrĩ na ngari citanyihĩire 150 kuga atĩ harĩ mũthenya ũmwe nyanake ici nĩ cirogotaga mbeca citanyihĩire 30,000 na ningĩ harĩ o ngari ng'eni ĩrĩa ĩraingĩrio thĩinĩ wa sacco makaneo ciringi 40,000 na ndereba mũgeni barabara-inĩ ĩno arĩhaga nyanake ici ciringi 5,000 narĩo ikanga ciringi 3,000 na wĩra wa nyanake ici mũnene arĩ nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ngari ĩngĩ ĩngĩkua athii gũkũ. Okorwo we no wende kũgũra ngari kũnjoinia sacco ya Kĩgumo, ũgũre ngari kũu sacco-inĩ ya Kĩgumo. No ndũkagũre ngari ĩngĩ na nja ngari ngũrũ ĩhe kũ. Wĩkaga kaũndũ kanini ũkerwo rĩ we nĩwendaga kũrũgama wiki igĩrĩ na ũke na kĩna, ũguo maũndũ mau ũke na 2000, we no ũingatwo rĩngĩ mweri ũmwe na ũke na 4000, na hĩndĩ ĩyo ngiri icio inya ndũrathiĩ mũciĩ gũthũkũma. Ũngĩgĩa na mũndũ mũrwaru ndwĩ na mbeca cia gũkombora taxi nĩgetha ũtware mũndũ, nĩ thĩna mũingĩ mũno ũratwara mũndũ ũcio thibitarĩ, rĩngĩ ona no akuire stage. I want to prosecute those guys. Can anybody come and record a statement tomorrow morning at this place? Anybody who you know, just tell them to come. Na nĩguo gwĩkĩra ũira wa ndeto ĩno atĩ kũna mbeca nĩ iheanagwo, tũkaingĩra ĩmwe ya matatũ iria irorete Kangarĩ, na mbica ĩno ĩronania wega ũrĩa mbeca ici ciheanagwo na njĩra ya kũrekio barabara-inĩ. Nake ũmwe wa nyanake ici agaikara cemba kũrogota mbeca cia gũithio. Gakĩra no ũkore mũndũ ũmwe no ũrogania mbeca barabara gũkũ na gũkũ kĩanda njoro okorwo nĩ merĩ me barabara, no ndũngĩmenya marĩ othe nĩ aigana, no gũtuĩka nĩ kĩndũ ikũmi na kĩndũ ũguo. No rĩu meka ũguo magacenjanio, ũrĩa ũkũrehwo kituo gĩkĩ mũthenya mũna ndekũrehwo mũndũ mũĩ, nĩwanyita? Koguo nĩ andũ maikaraga mehithĩte, ti andũ mendaga mamenyekane atĩ nĩ a itũra rĩu. Andũ marutaga wĩra na thiri nene mũno, ti andũ ũngĩmenya ona ũndũ mekaga kana atĩa kana atĩa, ona mbeca ndũngĩmenya ciũnganio itwaragwo kũ na itwaragwo nũ. Ũndũ wa mbere andũ a Kĩgumo Travellers rĩ, nĩ makanire atĩ kwĩ mbeca maheaga anake acio. Barabara-inĩ ĩno athii maronekana gũkorwo nĩ mamenyerete gweterera ngari kwa ihinda rĩraya, na rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na birigiceni itũ tũkona athii aingĩ barabara-inĩ amwe metereire ngari nginya makanoga, gĩtũmi nĩ gũkorwo kwĩna ũnyihu wa ngari amu no cia sacco ĩno cingĩmakua. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ ũthamaki wa nyanake ici gũkũ ũthiĩte na mbere na kwĩhanda, ona thengia wa gũkorwo atĩ gatagatĩ ga Kaharatĩ na Kangarĩ kũrĩ na ceceni na kambĩ cia AP citanyihĩire ithano iria nĩ Kaharatĩ, Kambĩ, Mũthithi, Kĩgumo, Gakĩra na Kangarĩ, na ndeto cia gũtambio na mĩhehu gũkũ ona gũtuĩka tũticiĩkĩrĩte mũkonde, cikauga atĩ kwaya gũkorwo borithi mwena ũyũ nĩ makoragwo na igai rĩa mbeca iria irogotagwo. Anake acio nĩ mathiaga magetotora makauga ithuĩ ithuĩ mũngĩtũtwara inyuĩ ona mwaga kũruta mbeca wathiĩ borithi ya Mũthithi kwĩ matwaraga mbeca Kaharatĩ taguo. Wathiĩ handũ hetagwo Gakĩra, moganagia mbeca hau stage, borithi ĩrĩ o hau, na matiũragio. Ta rĩu gwĩ hĩndĩ ona waria ta rĩu mũthigari ũrĩa warĩ OCS gũkũ waria, nĩ athiaga na makamũhe kĩndũ, ona megũthiĩ hau mamũnengere kanyamũ. Menyaga tondũ thirikari onao no nginya ĩkorwo nĩ moĩ, tondũ korwo matiũĩ rĩ, korwo matiũĩ rĩ, nĩ mangĩingĩrĩire na makagiria ũndũ ũyũ. Tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na nginya nĩ ũraigua nĩ maretwo nĩ DO makarega gũthiĩ mũcemanio. Na ona thengia wa ũguo arũgamĩrĩri a honge cia ũgitĩri mwena ũyũ maronekana gũkorwo na ndũmĩrĩri ngũrani ciĩgiĩ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ. We are trying to investigate and at the same time to crack down to see. You know, just such kind of rumors, maybe we cannot say, we cannot put, say those things are not happening or they're happening. Are you saying that I should just go and arrest people because there is a rumor? That is not a rumor, sir. Then how can I confirm? I have not confirmed. I have not seen anybody coming to me. When I ndoka kũu Kĩgumo nĩ tuonire na complaint icio cia andũ maretwara one kama no ĩmwe ĩkuaga hau kuma Kĩtandarĩ kwarũrũka Kaharatĩ and that one I can confirm. Tiangi no ti andũ aya a gũkũ atĩ kwĩra andũ thigari cia gũkũ atĩ nĩ megũtuĩria matingĩthiĩ ũndũ mangĩtuĩria no nginya mũndũ ta Matiang'i no ũngĩmenya ũhoro ũcio tondũ thĩna ũyũ nowe ũngĩhotana naguo. Matũra marĩa mbeca ici cirogotagwo nĩ nyanake ici nĩ hamwe na ha Kĩrore, Karega, Njora thukuru-inĩ, PCEA Mũnanda-inĩ na Gakĩra. Kwĩ hĩndĩ ona rĩmwe manegenagia andũ a nduthi atĩ nĩ marathũkia wĩra. Waigua atĩ mũndũ wa nduthi ndagĩrĩirwo gũkuĩra mũndũ ta Karate amwambatie nĩ agĩrĩire gũthiĩ kũmũkuĩra na kũu mbere. Rĩu kuga atĩ kuga atĩ ngari andũ acio maikare kũu marĩ oiki ona nĩ kũhinyĩrĩria ona bũrũri kũndũ gũcoka na thutha tondũ ona mũndũ ũngĩikara na kũu ndangĩkua ona ndangiuga kua no one kamũgũnda na hau itũra rĩu rĩa Njoro kana hagũre. Ona gũtuĩka twaya gũkorwo tũtarĩ na anja ya ciũria nyingĩ iria cirathiĩ na mbere na kwĩyũrio meciria-inĩ ma mũingĩ mwena ũyũ, twaya gũkorwo nĩ tũĩ imwe cia ciũria icio. Wa mbere, Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mwena ũyũ? Wa kerĩ, ĩ hihi kaĩ kwagĩire na thirikari ĩngĩ makĩria ma iria citambũrĩtwo gĩgatiba? Na wa gatatũ, nũ ũgathikĩrĩria makaya ma athii nene ngari mwena ũyũ? Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.